Marĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩnamo nĩgetha ũhote gwaka nyũmba yaku. Kaingĩ andũ nĩ magũraga mĩgũnda, mũndũ akerĩirwo mũgũnda, akerwo title nĩ ĩkauma. Kĩrĩa tũkĩherecia nĩ atĩ thĩinĩ wa mũbango ũcio wa master plan rĩ, nĩ mũbango ũthiĩte mĩtaratara mĩigana ũna even before titling. Na mũbango wa mbere twekire nĩ kĩndũ gĩtagwo master plan approval. Atĩ twabanga mũgũnda ũcio wa 100 acres rĩ, nĩ tuoire mũcoro ũcio tũgĩtwara kũrĩa Kiambu County. Na Kiambu ĩkĩrora atĩ maũndũ macio mothe twabanga kũndũ kũu nĩ maũndũ mabatiĩ gwĩkwo na nĩ maũndũ ma bata. Na mũcoro ũcio ũkĩ approve wo tũkĩ register Kiambu County. Wagũra plot yaku commercial, plot ĩyo nĩ commercial na maũndũ macio nĩ mandĩke kĩ? Title-inĩ. Koguo ũhoro wa mbere warĩ wa gwĩka master plan approval. Tũgĩcoka tũkĩrehe andũ metagwo NEMA a gwĩka EIA na makĩhĩtũkia project na marũa macio twĩ namo. Ũndũ ũngĩ ũngĩ twĩkĩte nĩ kũrehe andũ metagwo National Construction Authority, NCA, nĩgetha maũndũ mothe tũreka kũu, mohoro ma gwaka barabara, gwaka boundary wall, maũndũ macio nĩ mahĩtũkie. Are they being done kũringana na watho? Na ũcio ũhoro ũcio twĩ naguo. Na the final thing nĩ titling iria tũcokete gwĩka atĩ plot ĩyo tũrakwenderia ya 50 by 100, tũtirakwĩra atĩ title nĩ cikauma rũciũ kana next month. Title ciĩho na nĩ title ya plot ĩyo ĩmwe, ti title ya mother title. Na title citũ nĩ cia mũthemba wa leases, na leases nĩ kũmaanisha atĩ mũgũnda ũcio over time nĩ ũkũ renew, no tũgathiĩ na mbere tũkamake sure atĩrĩrĩ.